Maria tukuhariirie Inoro miaraho. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kunyitithia thinga kambeini cia mbere. Arwaru na atungati arwaru a murimo wa kansa kuga kigina gia ciringi 800,000 iria president areranĩire ti kĩiganu, na arĩmi a ng'ombe cia iria kuheo mathomo ma gũteithia kuongerera ũmatho Nyandarua. Miaraho miega ya muthenya wa umuthi hari tariki 22 mweri wa 11 mwaka wa 2025 ngehoka Jumamothi yaku ekire njagiriru muno makiria haria hothe urerorera ceceni wendete ya Inoro TV handu-ini ha Gitonga wa Boy. Muthenya wa umuthi ni ngukorwo ngiguterefa thiini wa mohoro ma Inoro miaraho na ngagikena ni undu wa we gutwarana hamwe na ithuĩ oro ndumwe na kurumirira tabarĩra ciothe cia Inoro TV. Ni njitagwo Gĩcimo Joseph etikira kwaraniria na niĩ kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte mũtaratara-inĩ uyu wothe wa mohoro maitu witikire gutwarana hamwe nani. Tukiambiriria ni ati andu atandatu riu ni makuĩrĩire mutino-inĩ mũru wa barabara mwena wa Boni county-inĩ ya Makueni. Andu atano makuire hau riri wa gatandatu agikua riria egũtengeragio mwena wa thibitari. Komanda wa sub county ya Boni Ibrahim Karani ni ekirite ndeto ĩno mukonde akiuga ati rori ni weteire mwerekera na gukora matatu yuma stage-inĩ ĩkũrũgamĩte. Andu 11 aria magĩire na nguraro ni matengeririo thibitari-inĩ wa Makueni kuria marathie na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Matereba ni moritio gukorwo mari maitho mari barabara-inĩ niguo kunyihia mitino ino. Nilipoteza mke wangu, tulikula na lunch na yeye na kupika mahali naitwa Ngoluni, ilikuwa Asabele, kupika pale nini naitwa Mukimwane. Akaingia kwa Nissan. Hiyo Nissan ilikuwa kando. Hao walikuja kukonga wakiwa kando. Na loli venye watu wanasema wengi, wanasema ilikuwa imekimbia. Tukiuma hau ciĩgiĩ mutino ũcio wa barabara nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua ni athiĩte na mbere na kũhungura matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Rũgongo, na kũrĩa arahũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge mwena ũcio na tigiti wa kĩama kĩa DP. Gachagua akĩũria aikari mwena ũyũ kwĩyumĩria na kũhũthĩra wĩyathi wao harĩ kũhũrĩra ndebe Newton Karish na ningĩ mategũtindĩkĩrĩrio gũcagũra mũng'ethanĩri wao Leonard Muthende. Mase wadia wa Mreithi na ripoti ĩno makiria. Kiroko gĩa tariki 22 ũgũtanathererũka. One time. Nyinyi ndio ndani ya bunge mtikagũirie. 27. Ona ngode mzanaige. Asubuhi. Unaona hiyo bidii mimi na akiamome jitolea. Aikari ma itora rĩa Karengere marokeiro ni mugeni matekwĩrĩgĩrĩire kunyuanĩra cai wa rũcinĩ nao. Rigathi wa Gachagua na ũrĩa nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP arokete itora-inĩ rĩrĩ muoroto arĩ kũria aikari gũkathura mũbũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Rũgongo na tigiti wa kĩama kĩa DP Newton Karish. One time no mundu wa one time ni ule kugethura mundu wa Karisi no one time ni mtu wetaitwa kabisa mamuti kagũirie no ndaruta nini icera-inĩ rĩrĩ akĩũria aikari ya kwaga kũbako na kwendia mwana wao mbeca baribari. Akathĩrĩirie ũtongoria wa Karish akiuga ena kĩoneki gĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra kuona rekodi yake nĩ ĩrathomeka. Ni pesa yetu
Kabisa. Kabisa. I am happy. Mimi nafurahi vile watu ya bere wako mbele. Mwe bere muno tamugo acha. Gachagua ogete aikaria ya mari na oge wa gukurana aria marathiururuka makibunjagia mihuhu itari na njira iria muoroto wao ni kuthinikania aikari a mbere ya rugongo. Ndoka guteithia mwana wanyu. Ndĩrona ũrĩa ahithĩtwo nĩ gacongo rĩ na karinda rĩ ndĩrauga mwana wene akuninwo ndĩku akenjoke ndĩmũteithie na mũtikangũithie. Gachagua erumĩte kini akiuge kuthi na mbere na kũbũrĩra ndebe Newton Karish kuona niwe uri na kĩoneki kĩa aikari a gũkũ o nginya arĩiyũkia ũbotani tarĩki 27 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Muriithi. Tuthie na mbere na kurumirira ndumiriri ya president hindi ya kuheana ndumiriri ya haria bururi uri tariki 22 mweri uyu na kuria eranire kuongerera kigina kia urigiti wa murimu wa cancer kuma hari 550 nginyagia 800. Ndumiriri ino riu ni amukiritwo no ritu muno makiria kuri arwaru na atungati a murimu wa cancer guku bururi-ini. No na kuri oro uguo gikundi kiria kirumboyanagia na murimu uyu ya Kenya Network of Cancer Organizations KENCO akiugite ati ona thegio wa president kuongerera mbeca ici citiraigana kurugamirira thogora wa urigiti wa murimu wa cancer gikiuria thirikari kuongerera kigina giki nginyanagia ciringi milioni 1.2 toria Maina wa Kihara aratariria. Ndumiriri ya president igie kuongerera marihi ma urigiti wa murimu wa cancer hindi ya kuheana ndumiriri ya haria bururi uri tariki 20. Ndumiriri ino riu ni tumurite ndiriti ya thogora wa urigiti wa murimu uyu kuria itanya ria president ni kunyihia garama ya urigiti wa murimu wa cancer kuhitukira mubango wa SHA. The government is strengthening financial protection for Kenyans under cancer treatment. Social Health Authority will enhance the cancer benefits package from the current 550,000 shillings to Kenya shillings 800,000, effective December 1. This enhancement responds to the rising cost of sustained cancer care and ensures that patients can access quality uninterrupted treatment without facing financial hardship. Gukiria uguo KENCO yendekithĩtie nĩguo ũrigiti wa cancer hũthĩre arwaru. Kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo nginyagia ciringi milioni 1.2. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrekagĩrĩrio na ihenya nĩguo kũgacĩrithia ũrigiti wa mũrimũ ũyũ, kũnyihia marĩhi ma gũthũrimwo cancer, kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigiti wa SHA thibitarĩ-inĩ cia matũra, na oho kũgacĩrithia ũtheri na waragania harĩ ũtungata wa ũrigiti wa SHA. KENCO yugete ni irutĩire kunyitanĩra na thirikari na nyitite mirohonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ gutigĩrĩra ũtungata wa mũrimũ wa cancer nĩ wakinyĩra arwaru ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na njĩra ya waragania kũrĩ Mũkenya wothe. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Maina wa Kihara. Na tugithie na mbere na riboti citũ nĩ atĩ namba ya ciana iria ciraciarwo cirĩ na wathe nĩ ongererekete gũkũ ataaramu makiuga mathĩna maingĩ maraumana na aciari rĩrĩa mohanda kwaga kũrĩa irio iria ciagĩrĩire na ningĩ kũrũmĩrĩra motaro marĩa maheagwo ma kũrera mwana agĩkũra arĩ thĩinĩ wa nda. Kumana na namba ĩno rĩu thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩongerera hinya harĩ kuongerera ceceni cia kũramata arĩa marĩ na mawathe. Atumia anyini na aria marehariria kuhanda ni mahetwo urigitani utari marihi kuria mahetwo utungata wa guthimwo ithimi ngurani cia mwiri na gutarwo itura-ini ria Ndenderu Kiamba. Aciaro onekane ena kaundu kauthi tita mwana wa kawaida agirwo o hindi yo consultant kana ndagitari amari hakuhi makarurunga na makamenya mwana uyu uria gwiko na kuria gutumo anjiririe immediately na wathe ucio ni unyihanyaga kana ugathira koguo wehaga wathe kana kongereka kana ugathukirira hindi ria waga kuero ikinya ihinda rĩa rĩagĩrĩire. Gĩtũmi gĩa ithimi ici na ũthũrimi ũyũ nĩ kuongerereka kwa namba ya ciana iria iciarĩtwo irĩ na wathe, arigitani na ataaramu makĩenda aciari kwĩmenya. Tondũ aciari aingĩ kana mũndũ mũritũ nĩaraga kũrĩa irio iria cikũmũhe nutrients thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, akaga kĩndũ gĩtagwo iron, naga iron mwana ũcio agĩciarwo agaciarwo ena deficiency ya indo ciganona.
nĩ gĩatũma mwana akorwo ena wathe. Na nĩ kũrĩ ciana cimenyekanaga ciĩna wathe mwana aciarwo oro ũguo, na nĩ kũrĩ angĩ mamenyekanaga mena wathe mwana arĩkia gũikaranga hanini, mwana rĩngĩ harĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkurumĩra kana agĩka tũmaũndũ ũkona nĩambĩrĩria gwĩka kahora, na nĩcio twĩtaga delayed milestones. Aria marũmbũyagia ciana ici iria iciarĩtwo na wathe makĩenda thirikari gũtacũkia makinya ma naihenya ma gũthondeka ceceni cia kũrũmbũia ciana ici na igathĩkwo indo iria ibatiĩ. Most of the time when they are brought here on the medical ground, of course we'll have to assess and they'll be able to give the diagnosis. The common condition you're looking about autism, cerebral palsy, mental disability, that is no slow development, slow learning and all that. Kuru nyingĩ itirahota gũkorwo ikĩramata ciana icio tondũ andũ aingĩ matirahota gũkorwo makĩrĩha mbeca iria cirendekana nĩgetha mwana ahote gũkorwo akĩ-maintainwo. Na kũ-maintain mwana wĩna wathe kwĩ goro makĩria. Na gwakorwo kwĩna goro makĩria rĩu ona cukuru igakorwo basi ndoneretia mbeca cia igũrũ nĩgetha ahote kũ-maintain mwana ũyũ. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa gũtirĩ ceceni ya kũrũmbũia ciana ici o tiga ĩmwe tu ya mũndũ kĩũmbe, mũingĩ ũkĩenda ĩnyitĩrĩrwo nĩguo aciari arĩa mararera ciana cirĩ na wathe mateithĩke. Tu ĩkuo thĩinĩ wa Ndenderu na the same time ĩno tu ĩkuo Kiambaa sub county, na ciana iria ciothe irakoretwo ciĩ nyũmba itekũthiĩ handũ nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ distance. Cukuru nĩ ũtuĩkĩte ũteithio mũno kũrĩ aikari a Ndenderu arĩa mena ciana icio, kuo magakorwo atĩ distance ya kũrehe ciana ici gũkũ ĩgakorwo ĩ hũthũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndenderu, Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tukiuma kwĩ mũriũ wa Kariũki nĩguo gũtigĩrĩra gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩgĩetahĩra ũthii wa na mbere ũrĩa kĩrĩirwo nĩ President William Ruto. Atongoria othe thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ nĩmekũbatara gũkorwo makĩnyita thirikari mbaru. Ĩno nĩ mĩario ya mũnini wa President Kithure Kindiki harĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira hĩndĩ ya igongona rĩa kũhũra njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ, kũrĩa ahũthĩrĩte igongona rĩrĩ gũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ kwĩhotora kũhĩtithia gĩtarũ gĩkĩ gũtirika thirikari ya Kenya Kwanza. Kama wa Mwangi ni arekinyĩtie igongona rĩrĩ. Mathira munasemaje? Thome kwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩkuo mũnini wa President Kithure Kindiki na mbũtũ ya atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru yambĩte hema igongona-inĩ rĩa kũhũra njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ. Nĩ gũkũ orĩtie ambunge arĩa matuĩte matua ma kũũmana Rigathĩ wa Gachagua kũmũtirika nĩguo gũtigĩra icigo ciao cia ũmbunge nĩ ciakinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria icigo icio ciĩrĩirwo. Kwa hivyo mbunge akianza kierehere na kimbelembele na matusi, yeye ataonekana ni shujaa, ataonekana ako na misuli, lakini eneo lake la bunge wananchi watataabika kwa sababu wakati kule kwingine kunaendelea, yeye kama kazi yake ni kutusi serikali, kutusi rais, kutusi kila mtu, atapata maendeleo. Nĩ okĩrĩire Rigathĩ nĩ kĩrĩa aragweta gũkorwo arĩ mathabu mahĩngĩcanu ma kĩũteti marĩa arauga matigirio hanini kũroria Mount Kenya mũng'ethanĩro. Tukitoka kwa serikali saa hii, watu wetu wamepata nini kutoka kwa hii serikali ambayo tulichagua? Si afadhali tungoje? Hata kama ni kutoka tutoka huko mwisho kabisa huko. Ama namna gani? Wakati umekamua. Nĩ mũrũgamo ũiyũkĩtio nĩ arĩa mekũmumagarĩtie na arĩa mehandĩte gũthiĩ na mbere kũnyita thirikari mbaru ona thengia wa ũnyiti mbaru wao gũkorwo thingithĩte. Mimi barabara ya Mathira ikikosa kujengwa isiulizwe William Ruto, mimi ndio mjumbe. Niulizwe mimi ndio mjumbe wenu. Maji ya Mathira ikikwama niulizwe mimi ndio mjumbe wenu. Na ndio maana natia bidii kuenda kwa maofisi kutafuta maji, kutafuta stima, kutafuta barabara. Ndemotirarika Ndanderi twagacagua ugagatya wera. Warie. Augaga wera weke atya? Warie. Motikana riganirwo, motikana henio, thirikari ĩno twethe-inĩ, na nĩ thirikari ya tu. Mũngĩtuona tũgĩkoma ndegwa rĩ, mũtikuga nĩ tũgũrũkĩte. Tũbatiĩ gũkoma kĩ? Ng'ori.
tubatie ukamake neriere joku etago William Samoei. Kama wewe ni kiongozi, mwanaume kamili, mama kamili, hata hali ya anga ikiharibika, unakaa ngumu pale, unatetea ukiwa ndani, kwa sababu ukitoka nje huwezi tetea ukiwa huko nje. Na rĩrĩ ndama cia mwaka wa 2027 ithiĩte na mbere kwarĩrwo, Kindiki nĩ orĩtie Mount Kenya ya ithũĩro kũmũiyũkia kũrũmĩrĩra itemi rĩrĩa Mount Kenya ya irathĩro yananyita kũnyita mbaru president wa gatatũ wa bũrũri Mwai wa Kibaki. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩaritha-inĩ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Kuma njere gweka mautu thi nginya kuria Nyandarua kuria arimi a ng'ombe cia iria kaunti-ini ya Nyandarua na mathomithitio ciĩgiĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria na nĩguo mahote kũgunĩka na ũrĩmi ũyũ. Muoroto wa gĩthomo gĩkĩ na kĩrĩa gĩtabanĩirio ndĩri-inĩ ya iria ya Olkarau nĩ gũteithĩrĩria arĩmi kũgĩa na ũmenyo mũkinyanĩru ũrĩa ningĩ mangĩhota kuongerera gĩkĩro kĩa magetha mao ma iria. Mathomo maya matabanĩtio nyitanĩri na thirikari ya Nyandarua hamwe na thathaiyatĩ ya Olkarau Dairy ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi arata. Arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magĩte na kanya ga gũthomithio mathomo megiĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria nĩguo mahote kuongerera gĩkĩro kĩa magetha mao. Nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo potential igũrũ mũno, no tũhote gũthondeka indo nyingĩ mũno. Ona to ũguo wiki tuona nginya mĩgũnda itũ kwĩ pati ingĩ tũteaga nyingĩ mũno. Tũngĩrora tarũ haha thutha wakwa nĩ ũkuona ũrĩmi toĩ wĩ haha wa mboga ta ici. Ũguo no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo mũgũnda Kristo ewe na ngoroba. Nĩ tuona mũndũ wothe ũngĩenda kũrĩma ng'ombe ya iria, indo cia kũrĩma ng'ombe cia iria nĩ nyingĩ mũno gũkũ. Ta mĩmera ĩ harĩa kĩanda nĩ hakuhĩ 50, variety hakuhĩ 50. Andũ arĩmi aitũ ona tũtorĩa kuga kwĩragwo atĩ bia yugaga mũndũ oraga nĩ kwaga ũmenyo. Muthenya wa ũmũthĩ arĩmi aitũ nĩ mathomithĩtio gĩthomo kĩa igũrũ mũno na kĩega. Na gĩthomo kĩu mathomete practically tondũ kwĩna ng'ombe, kwĩna mbũri, kwĩna ngũkũ, kwĩna irio cia mĩthemba yothe cia ng'ombe, kwĩna macini ciothe cia gũthondeka irio cia ng'ombe. Kwĩ maũndũ maingĩ tũngĩruta ũhoro wa ng'ombe, kũrĩithia mbũri, kũrĩithia ngũkũ, ũhoro wa gũkũria irio mĩthemba. Muoroto wa mathomo maya marĩa maratabanĩrio ndĩri-inĩ ya Olkarau nĩ gũteithĩrĩria arĩmi kũgĩa na ũmenyo mũkindĩrĩku wĩgiĩ njĩra itiganĩte cia kũgunĩka na ũrĩmi ũyũ, iria nĩ hamwe na ũthondeki wa irio cia mahiũ, kũrĩithia ng'ombe irĩ na ũhoti wa kũruta iria rĩingĩ, o ũndũ ũmwe na kũgitĩra mĩrimũ. CC wa ũrĩmi gĩcigo-inĩ gĩkĩ Francis Mĩrĩng'ũ marĩ na anyiti itemi angĩ maugĩte arĩmi aingĩ matihotaga kũgiga mũthithũ wa irio cia mahiũ, na ũyũ nĩ thĩna ũngĩcangĩra arĩmi aingĩ gũtigwo magĩtangĩka rĩrĩa riũa rĩehĩrĩria. Rĩu ũguo gũkoretwo gũkiura wega mwaka ũyũ na nĩ njũĩ arĩmi matirĩ na thĩna na irio thaa ici, no kwara hanini mweri ũmwe wa kwara gũkũ kaunti ĩno nĩ gũkaga ũndũ atĩ nginya mũrĩmi nĩ araga irio cia kũhe ng'ombe yake, na challenge ĩũkaga nĩ tondũ ndarĩ na harĩa athondekete ha kũiga irio cia ng'ombe. Mathomete gĩthomo kĩu ũhoro wa kũrĩma irio njega, ũhoro wa gũkama tondũ nginya kwĩna macini cia gũkama, ũhoro wa gũcihe ndawa njega, ũhoro wa gũcirora, na maũndũ macio mothe marathoma gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. We are here to support beautiful Nyandarua country which fits Kenya. I saw this advertisement entrance of this country, so I would like to use this to adopt this technology to increase productivity to farmers. We are here. Thirikari no ĩtarĩirie bata wa kũnyitithania arĩmi na thothaitĩ itemi-inĩ rĩa kũmahotithia kũgĩa na umithio gwa kinya nĩ wendia wa iria hamwe na kuongerera riri ma magetha maya. Ngiriboti Inooro TV kuma Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũrĩ ho cia ũrĩmi icera-inĩ rĩake thikimu-inĩ ya mũcere ya Mwea, Minista wa Maĩ Eric Mugaa augĩte kĩrĩa gĩtigarĩte harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa mũcere nĩ gũthondekwo kwa mĩtaro ya maĩ hamwe na barabara, na nĩguo kuongerera gĩkĩro kĩa mũcere ũrĩa ningĩ gũkũ orĩtie atongoria makĩraha makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Boni wa Thuku nĩ mwandĩki witũ kuma Kĩrĩnyaga.
Icera-inĩ rĩa ũthiki-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Minista wa Maĩ Eric Muga, munini wa gavana wa Cira wa Gĩthande na mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma Ingĩ rĩa kũmũrĩka ũrĩa mũcere ũkoretwo ũkĩrĩmwo mwena ũyũ, na nĩguo gũthikĩrĩria arĩmi na kũmenya mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera. Na kũringana na minista ũyũ ĩka 31,000 thikimi-inĩ ĩno nĩcio irarĩmwo mũcere, gũkũ magĩthiĩ na mbere na kuongerera ĩka 4,000 mwena wa Mũtithi na iria ikũrĩmwo mũcere na gũthinga mahoro marĩa makoretwo kuo, makĩria ma ũgũri wa mũcere metric ton 700,000 kuma na nja wa bũrũri. Ya karibu metric tons 700,000 twina deficit wĩte kuona ĩu yo gap twacia ndamwĩra twakĩte areuru thiba ni ũtũmĩte antu bakarĩma season ithatwa mbere barĩma season ĩmwe bakanjiria kũrũira rũji tu akadamu ethiba thaibe ma season ithatu. Muga ugĩte atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa Mwea nĩgĩkoretwo gĩkĩrĩma mũcere mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, mĩgũnda-inĩ ya arĩmi makĩamũkĩra ciringi bilioni 13 oro mwaka, na thutha wa gũthĩo makamũkĩra ciringi bilioni 25 akĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Economy Mwea no ntubo damu ĩu karibu bilioni 25 na mbiriko ya mukone ywa murimi Mwea umucere ikaribu bilioni 13. Munini wa gavana wa Cira wa Gĩthande agĩtũgĩria makinya marĩa thirikari ya kaunti oro hamwe na thirikari ya bũrũri ĩtacoketie harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa mũcere na akeranĩra gũthiĩ na mbere na gũthondekwo kwa mĩtaro ya gũtwara maĩ kũrĩ arĩmi na nĩguo makinyĩrwo nĩ maĩ. Eka iria cianda irrigation ni eka 31,000 na twenda kuongera eka ingĩ 4,000 nĩguo ituĩke eka 35,000. Maũndũ ma mũcere mateithĩtie kaunti ĩno mũno tondũ mũcere ũtarĩ record value addition nĩ ũrarehe kĩndũ 12.7 billion. Mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma Ingĩ akiuga atĩ gũthondekwo kwa mĩtaro ya maĩ nĩguo gũteithĩrĩria kũnina mbara iria ikoragwo kuo cia maĩ ma kũrĩma mũcere. Rĩu maĩ kana ro cingĩkorwo ci lined ona no tũbote gũkũria mũcere tutena thĩna wa maĩ tondũ covid ĩkinyaga ũkona atĩ kuna arĩmi matena maĩ, ũkona andũ nĩ mararũĩra maĩ, mũndũ nĩ arenda gwake kũgĩa maĩ nĩ matiraigana, ng'ombe na kũrĩa kĩanda nĩ cirenda kũnyua maĩ, kaũndũ ta kau. Rĩu tũngĩkorwo na kana cicindi cioted na cingĩ ci lined maĩ nĩ megũkorwo me efficient. Oho maingĩ nĩ atũgĩrĩtie makinya marĩa thirikari nene ĩtacũkĩtie harĩ gũthondeka barabara cia mũcere na arĩmi makahota kuumĩria magetha mao. Rĩu no nginya tũthondeke barabara citũ ici cia gũkũ mahĩka-inĩ nĩgetha mũkũria wa mũcere rĩ agakoragwo cost of production nĩ ũkire thĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Riboti ya Boni wa Thuku kuma kũrĩa Kirinyaga nĩyo ĩgũtũtwara thĩinĩ wa ihinda ritũ rĩa gũikĩria nyambe nguthũke kũrĩa thoko, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ona we ũranyandĩkĩra njĩra-inĩ citiganĩte citũ cia kwaranĩria. Ndacokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũnene. Miaka 10 kĩrũmanĩrĩrio, Inooro TV ĩkoretwo ĩrĩ gĩthima kĩnyuagĩrwo nĩ aingĩ o kuma ũmemerekia wa mohoro mathuranĩre ũũ wega na gwata tabarĩra ngũthi, na ona tũgĩkũngũagĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia ũtarĩ hangarata. Ona we mwĩroreri nĩ tũraũkũngũĩra nĩ gũtũikia mbere na gũtũhe mahinda maku amu ona gũkũ Dubai marauga Inooro rĩtũre. Happy 10th birthday Inooro TV. Njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa.
no weri no nginya urutanage maundu maria maringaine na urutani uria mwagiriru. Kiumia giki tariki 23 wa 11 mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka tuyo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinacara nginya thaa 1 ati ugie na riuriro otoria kiugo kia Ngai kiugaga ona nyoni ngikirwo giterenge-ini Ngai ni atumaga riuha riare bito iria ithondekete giterenge kiu ikagathuka na ikaunikanga nyoni imutego-ini ikombuka ndahoya kurogia ihinda ria kuri hana uguo ndukahitukwo ni tafarirano ya mwanya thiini wa Inoro TV. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Letash World Real Estate ni kambuni ikuranire ya wendia wa broti guku bururi-ini na riu ni maragwitira Longonot View Estate Phase 5 na ofa ya shiringi 550 tu. Ici ni broti cia 50 by 100 cia kilomita 1 kuma barabara ya Mai Mahiu guthie Naivasha, cina ready title deeds, mai na thitima, barabara njega cia maram, macukuru na makanitha na maundu maria mothe muingi ubataraga. Ningi twina project ingi o kuu Naivasha iretwo Lakeview Phase 6 na turakwenderia na thogora wa November Black Friday offer wa shiringi 700 tu. Hora 0709 100 870 kana utusherere head office Spa Mall, third floor room number T15 kana Naivasha Kangiri House, second floor room number 18. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Twacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. Muingi wa matura ma Mauche na Defo gicigo-ini kia ubunge kia Njoro guku ni kaunti ya Naikuru ni marurunganite makimenereria thirikari na ni kumana na waki utari mukinyaniru wa barabara iria twikanitie kuma Mauche kuingira haria Defo makienda riu mwene kandrathi uria urakaga barabara eno arikie wira wake. Ahuthiria barabara eno maugite ati gicunje kiayo gitinaitwo tiri wa maramu uria kwagirire. Ndeto iria ningi ikoretwo igithoga hukui na njira nene barabara-ini eno toria Robert Wamaina aratariria. Muingi uyu tafanetie mururungano uyu ciumia nini tu kuma barabara eno yarikia gwakwo na mahiga manene gutigwo mang'ethete barabara-ini. Mimi ni supplier wa ngumu na mimi natumia sana hii barabara. Na vile walianza kutengeneza barabara ni kama waliharibu zaidi. Hizi mawe ya kuweka barabara hii ni mchanga hii. Vile iliwako siku ya kwanza tulikwama zaidi hata kushinda kitambo. Ili tuletea shida. Hizo kutengeneza barabara. Tulifurahia sana venye kera walitupea hii barabara. Sasa kutupea hii barabara engineer anakuja na mchanga. Hakuji na mawe. Sisi tumesema kama engineer tulikupea siku 10 utengeneze hii njia. Kama utatengeneza hii njia, sisi tunamwambia Mheshimiwa Gadhambi, usipoingilia sisi tunasema hii njia itakupeleka nyumbani na hii njia itakuwa last. Ni barabara iria nyitithanitie wodi igiri gicigo-ini bunge kia Njoro iria ni wodi ya Mauche undu umwe na wodi ya Kihingo iria ciere aikari ni nguthi urimi indi marauga riu kumiria magetha mao ni thina. Rodi ni mbovu, hii rodi ndio tunafanya biashara yetu, tunavuna huko tukiletaga huko juu. Na hii barabara inatusaidia kuingia huko ndani kutoa chakula zetu huko nini tunaenda kuuza huko town. Yoko ni ta drainage tutiekagirirwo guku miere-ini matitemaga kuria mai mekugerera. Riu barabara ino igakora ina thina. Matua guita tamaramu handu ha maita maramu mariamo maitaga maramu maria mena cotton. Gwatua kura mbura tiri ukahatwo
ugatigwo mahiga matheri. Aikari mwena uyu magithingata thirikari kurumagirira tabarira iria yehokera ene kandarathi niguo gutigirira mbeca cia igoti ria Kenya ni cierutithio wira uria kwagiriire. All the concerned parties, the county, whatever, the national government, NGCDF, the carer, even Mheshimiwa mwenyewe and the contractor afanye ile kazi ambayo tuliagana. No tukorwo tukienda kuhinyiriria MP we mwenyewe agekinyagia ground riria heana contract tondu andu aria maheo contract acio nio maiyaga mbia magaciria. Ngiribotera Inooro TV kuma Mauche gicigo-ini bunge kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Nake President William Ruto harĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisii kanitha-inĩ wa Gospel Embassy kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Kisii. Na Ruto nĩ erĩire aikari tabarĩra citiganĩte cia ũkũria na iria nĩ hamwe na waki wa thoko, nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo, nyũmba cia thogora wa thĩ, waki wa barabara oro ũndũ ũmwe na kwararamio gwa kĩharo kĩa Gusii na nĩguo gũkinyanĩria ikĩro cia kĩmabũrũri. Ihinda-inĩ rĩu President nĩ orĩtie mũingĩ wa Kisii gwĩthemana na ũteti wa kũgayania mũingĩ na mĩthingi ya ukabira. Na ndio tumesema kama serikali bilioni 2 pesa ya serikali between now and June next year tunatoa pesa hizo na tunataka kuunganisha watu wa Kisii 30,000 wapya katika huduma ya stima. Ndio tuhakikisha kwamba kuna mwangaza wa kutosha. Tuondoe giza. Ndio tuhakikisha kwamba Kisii hii iko katikati ya ile mipango ya kwenda mbele. Nimeketi chini na gavana wenu na hawa wabunge tukasema hii Kisii town haipaswi kuwa na barabara ambazo ni za matope. Bado tuko na barabara chache hapa Kisii mjini. Na tumekubaliana, nimetuma officers wetu wa wizara ya barabara, tumefanya reconnaissance na tumekubaliana barabara zipi zitatengenezwa na budget tumeweka tayari ya kwanza milioni 500 ya kuanza kukarabati hizo barabara za hapa town. Tumekubaliana vile vile ya kwamba hatuwezi kuendelea na soko ile ya tambarare kule, wamama wanahangaika na jua, mvua, vumbi, matope, hakuna mataa. Hapa kwenu pale naitwa Nyambera ama inaitwa nini hapo chini? Hapo Nyambera tumewapatia milioni 350, contractor yuko pale, tunajenga soko ya kisasa. Hapa Kisii town pia tunajenga soko market ya milioni 300 ambayo tayari tumewapatia pesa. Kule Ugembo tunajenga soko ingine. In fact, in total zile soko tunajenga hapa Kisii ni soko 19 mpya. Na tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 3 ya kufanya hiyo kazi. Itamine ria gutigirira muingi wa gitaro gia gatagati ni uramukira motungata makinyaneru ma ugima wa mwiri. Thibitari wa Mwai Kibaki uria uri mwena wa Othaya ni utanyite gwaka nyumba cia arwaru cia gukoma cire na itanda 500 thutha wa guo kwambatirio ngathi na gutuo wa level 6 mwaka uyu. Nyumba iyo riu ikonanio ta Mwai Kibaki Tower na ni kuringana na mũmbunge wa Othaya wa Mbogo wa Wainaina etanyitwo guteithia kioneki kia uria wari president wa gatatu wa bururi wa Kenya Mwai wa Kibaki kia gutigirira ati muingi wa gitaro giki ni uramukira motungata ma urigiti hatari gutangika. Thutha wa thibitari wa Mwai Kibaki uria uri kaunti-ini ya Nyeri kwambatirio ngathi na kwahukanio na thibitari munene wa Kenyatta, riu mihango ya gutigira ni wakinyira ikiro cia level 6 ni nyitithitio thinga. Mihango ĩyo ĩkĩambĩrĩria na kũgathĩkwo kwa macini cia CT scan na MRI kiumia gĩkĩ na iria ikwambĩrĩria kũhũthĩka kũrigita kuma mwambĩrĩrio wa kiumia twerekeire. Thibitari ĩno nĩ level 6 na level 6 yagĩũkorwo na facilities ciothe. Tutikwenda mũndũ makũrĩa oke gũkũ agatuka ũtwatwa kũndũ kũngĩ. Nĩ tuonire twaheirwo ambulance, twa request to help ambulance, twaheirwo ambulance na ĩtũkwĩra indo nyingĩ mũno. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ya kũgathĩkwo kwa macini icio, mũmbunge wa Othaya wa Mbogo wa Wainaina arauga thengia wa motungata macio thibitari ũyũ no wamũkĩrithĩtio macini njerũ na cia kĩrĩu cia x-ray. Macini ĩno haha igana yahũrĩra haha ndagĩtarĩ arĩa kũrĩa ward thĩinĩ arĩ mĩthomagĩrwo arĩa kũu thĩinĩ nĩ macini ya njere mũno nĩ ya new fashion nĩyo ya kĩrĩu na ndĩmere andũ a gũkũ ngumera atĩ mũndũ wothe nĩ agateca.
o muthenya ni tukoragwo na andu ta 20 aria tutumaga na nja na ino ikoragwo na maundu maingi tondu kuhuthira transport kuthii na kundu kungi ku seek those services ni kutumaga kugie na delay ya medical interventions. Nĩ gũkũ ahithũrĩte mũbango wa gwakwo kwa wodi njerũ cia arwaru nyũmba ĩrĩa gũkorwo ĩrĩ nacio ĩkĩnanio Mwai Kibaki Tower arĩ ta njĩra ya gũteithia kĩoneki gĩa president wa gatatũ wa Kenya Mwai wa Kibaki kĩa gũtigĩrĩra mũingĩ ũrĩa ũrĩroraga thibitarĩ ũyũ igũrũ ndũnatangĩka gwetha motungata. Mwai Kibaki Tower ĩgũkorwo na itanda 500 kĩoneki kĩa andũ a gũkũ kana kĩa andũ a Mount Kenya region nĩ thibitarĩ ĩno ĩracabu kaunti kenda. Kaunti icio kenda nĩ ndikwenda atĩ mũrwaru gũka gũkũ gwatuĩka ndarĩ na gĩtanda. Na nĩguo gũtigĩra motungata macio nĩ makinyanĩra hatarĩ mĩhĩnga, mũmbunge ũcio athingatĩte mũingĩ wa gĩtaro gĩkĩ kwĩyandĩkithia na njĩra nene mũtaratara-inĩ wa SHA nĩguo kũmahũthĩria ngarama cia ũrigiti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Mwai Kibaki Uthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nao mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mathingatĩtwo mathiĩ na mbere na kũhĩmbĩria gĩthomo gĩa kothi cia moko arĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo makĩhũrana na wagi wa mawĩra rĩrĩ bũrũri woete mwerekera wa ũkũria wa iganda. Na nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria a ikĩro ngũrani hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 150 thukuru-inĩ wa mũthingi wa kothi cia moko wa Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi na ũhoro makĩria. Hĩndĩ ya kũhumba arutwo 150 thũmbĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kĩganjo, mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ rĩu nĩ morĩtio kwaga kũrĩa marĩgu na kũiyũkia kothi ici amu matingĩaga mawĩra mũndũ egwatĩire kothi yake. Nĩ maitho mwahingũrwo nĩgetha mwathiĩ na kũu bũrũri-inĩ mawĩra nĩ maingĩ, mũndũ aroranie as per your talent ũthiĩ na mbere ũkĩongagĩrĩra. Nĩkuona tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ĩrakwo mwena wa Kĩganjo, MCA wa wadi ya Kĩganjo Julius Kahũra oritie arĩa mararĩkirie gĩthomo kĩa gũtũmĩra mweke ũcio gwetha mawĩra tabarĩra-inĩ ĩyo. Today you are getting a certificate to say you are now skilled to work as a skilled labor. Nĩtũranyitana. So make sure certificate yo kũheo kũrekire masonry ũthiĩ ũkoria wĩra wa masonry kũrĩa wĩna certificate yaku ya nita ya kuga no hote gwakanie defundi to mũndũ wa moko. Tũranyitana. Gũkĩrĩ ũguo Wilfred Nyarangi mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩa kothi cia moko kaunti-inĩ ya Kiambu augĩte nĩ mathiĩte na mbere na kuongerera mbeca na indo cia gũthomithia mathukuru-inĩ maya nĩguo kũmambatĩria ikĩro ciamo. Yetu iko na mpango ya kuensure kwamba watoto wetu haswa katika Kiganjo ward wote wanapata fursa ya kujifunza technical skills ili wawe watu ambao ni wa kutegemea katika maisha haya. Ngaria na gavana itu Kimani wa Matangi na agatuigua thengia tu gutuhe equipment cia guthomithia arutwo ni atuhete arimũ 8 arĩa marathomithia thĩinĩ wa cukuru ũyũ mandĩkĩtwo nĩ thirikari na to ũguo tu ni atuheire ciringi mirioni 20 cia ku renovate irathi nigetha arutwo itu kana mũndũ othe gũthomera thĩinĩ wa cukuru ũyũ agakorwo agĩthomera handũ hega na hathaka na akaigua ekũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩthomera eta mũrutwo wa Kĩganjo Vocational Training Center. Arutwo arĩa maregwatĩire kothi citiganĩte makiuga rĩu nĩ meharĩrĩirie kuoya mwerekero ũngĩ mĩtũrĩre-inĩ yao gwata aciari makiuga rĩu nĩ marayũkia gĩthomo gĩa kothi cia moko. Ndathomagira plumbing ndeke grade 3 na ndĩrarĩkia certificate nĩ ndaneo rĩu hau mbere tũtogwetha wĩra rĩu kwĩgwatĩra gĩthomo skill icio ina bata mũno tondũ mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake akorwo na discipline njega teria arendwo akorwo nayo nĩona wĩra nĩona indo eta ciari nĩ tũhiũkĩtie wĩra ũyũ nĩ tondũ mwana athomera wĩra ũyũ neka kĩgerio wĩra ũyũ ciana nĩ irathiĩ na mbere na nĩ iratuĩka cia kuona mawĩra na nja. Ngiriboto Inooro TV kuma Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na riboti ĩngĩ iganda iria ciraruithagia imwana rũrĩrĩ-inĩ rwa Agĩkũyũ rĩu nĩ ciambĩrĩirie kũhingwo gũkũ irui cigĩtuo ciumĩri na gũcokeria aciari ao na nĩguo manjĩrĩrie magongona ma ithemba na meharĩrie marutwo ma kũrũga ngathĩ ĩngĩ ya mathomo. No na kũrĩ ũguo aciari nĩ morĩtio kũbacĩrĩra ũreri wa mwana wa kahĩĩ nĩ kumana na ndereti ĩrĩa ĩyumĩrĩtie ĩgiĩ ũnyihu wa ciĩga cia mwana wa kahĩĩ kũringana na mĩaka yake hĩndĩ ya irua.
Mwandiki witũ wa mohoro kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ kĩganda-inĩ gĩa Kabete, areke tũthikĩrĩrie ũrĩa aratarĩria maũndũ matiganĩte kuma kũrĩa Kabete. Gĩkunga toguo watarĩria atĩ nĩ thikũ kenda ciarĩkia gũthira, na koguo ayothe me thutha wakwa tene ũngĩrametire kĩhĩ matironaga tarĩ ũndũ no kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ciumĩri iria ciarĩkia gũkorwo irĩ moko-inĩ ma athuri makaruithio na makaheo motaro, na koguo hĩndĩ ĩno maraumĩra magakorwo rĩu makĩhingũrĩrwo magongona mothe magũkorwo magĩkũngũĩra wĩthĩ wao, wanake wao na kũrũga ngathĩ ĩngĩ ya mũtũrĩre. Kenyambe ngũtware kĩwanja kũrĩa aciari ao maregangara. Magi nungare wa bare ya Maina Marika mere mawathani de wa Mwangi ni chairman Kabete sub county kiama tu gũkũ kĩganda kĩa Balance School turarĩ na anake 320 a kũrua na kahiũ na anake ana akũheo kĩrĩra maruĩte meciana. Koguo twĩna anake othe nĩ 324. Tũraenda Charlie tondũ twana tũngĩ kĩga gĩake nĩ kĩhorokeru biũ, atĩ ona ndagĩtarĩ ndarahota kũnyita aruithie, nĩ kũhorokera. Koguo nĩ tũra blame diapers, mũhũthĩrĩre wa diaper nĩ ũthiĩte igũrũ mũno. Kabisa ndĩna anake gũkũ ũngĩoya ũthi nao makũrutĩre wĩra, no ndũgetĩkĩrie mũndũ wa kuma na nja gũka kũrora mwana waku, ndũgetĩkĩrie mũndũ gwaku mũciĩ gũka kũrora mwana waku wa kahĩĩ. Njĩtagwo Mwaniki wa Njoroge. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũraruta ihĩĩ kĩganda, na twarĩkia kũruta ihĩĩ kĩganda nĩ harĩ igongona twĩkaga rĩtagwo rĩa kũhoria irua. Twarĩkia kũhoria irua nĩgetha tũrekereria aciari mathiĩ mageke magongona-inĩ mao marĩa mekaga kwao mũciĩ. Rĩmwe rĩao rĩ igongona rĩa rĩinũka nĩgetha macoke mambĩrĩrie gwĩka igongona rĩa mathemba. Ithemba nĩ wega. Ithemba rĩrĩa tũreka na aciari, tũroria aciari arĩa othe maruithĩtie meke ithemba na athuri a mohĩgĩrĩire ũhoro ũcio nĩgetha rĩkwo ũrĩa kwagĩrĩire na rĩkwo kũringana na mũtugo witũ na ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ. Njĩtagwo James Gĩtaũ Kĩhanya, Senior Chief Gĩtarũ Location. Ũhoro ũcio wa imwana kumĩra cima kũrua gũcoka kũhũrwo nĩ icio ingĩ, ũcio ũrĩ consideragwo wĩ criminal act, na imwana icio nĩ kwenda kuoerwo ikinya rĩnene mũno rĩa gĩthirikari. Nĩ tũgũthiĩ kũrĩa macinani nyumba kumi-inĩ nĩgetha tũmenye nyanake icio irorũra ikĩrora aya mararuire, nĩgetha tũmoere ikinya rĩa thirikari rĩrĩa rĩagĩrĩire. Koguo nĩ mũkũria kwage ũtiganu arĩa maruĩire kanitha, arĩa maruĩire mũciĩ na arĩa maruĩire ciana ciothe citũ kũrĩa guothe ciruĩire, kana ciruĩire nĩ athuri kana ciruĩire makanitha-inĩ, nĩ ciana citũ na nĩ cia rika rĩmwe, na nĩ tũkwenda irorwo ũrĩa kwagĩrĩire. Mũgathithia wa mbare ya Mbogo ndukĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mwana wakwa ndehete kũndũ gũkũ, ndĩramũrehete kĩhĩĩ na rĩu ndĩrona nĩ atuĩkĩte mũthuri na mwanake mwega, na wa mbere nĩ gũcokeria chairman wa Kabete na athuri acio angĩ othe nĩ gũkorwo mathondekete kaũndũ ta gaka, nĩ ũndũ tondũ ta rĩu mũthenya wa ira ĩtũraiguire kũndũ gwĩtagwo Limuru, hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkire mwana nĩ oragwo nĩ arĩa mamutirĩte. Koguo ngwĩra aciari othe makĩria Kenya ng'ima na rũrĩrĩ rũrũ rwitũ makorwo makinyita kaũndũ gaka ũndũire ũyũ witũ, nĩguo twĩke atĩa, nĩguo tũhote nĩguo ciana cihote kũrorwo wega. Kĩũndũ ta kĩu kĩarĩ mũrigo gĩtikae gwĩcokera rĩngĩ. Tũkenete mũno tũrĩ aciari nĩ ũndũ wa athuri a Kabete na gũtũrora ciana citũ. Okay, asante. ndũngĩ rĩu nĩ gũgĩthiĩ mũmbũro, rĩu nĩ gũgĩthiĩ ithemba na gũthembanĩra, na koguo nĩ hĩndĩ ya thigũkũ ĩrĩa gũkorwo na magongona mau maingĩ ũrĩtana nĩ rĩu andũ memenyerere, andũ mathembe na mũtaratara, na mũico wothe rĩu aya nĩ mahetwo rika
na makaumĩra na gũkiuga nĩ kwanjĩrĩria kwa mwaka ũkĩte megũkorwo marĩ anake arĩa maharĩrĩirio wega gũthiĩ kũrũga ningĩ ngathĩ ĩngĩ ya kĩrathi kĩa mathomo handũ-inĩ ha Inooro TV. Kuma gũkũ nĩ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thegio Gĩkunga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na tũrĩ o riboti-inĩ ĩyo ya irua nĩ atĩ ndundu ya athuri a kĩama no ithiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria bata wa mwana wa kahĩĩ gũbundithio mĩtugo na wĩigĩrĩrĩki ũndũ ũmwe na kuonio bata wa gĩthomo hamu nĩkĩo bungũro thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ mĩario yarĩtio hĩndĩ ya ciumĩri 38 kuma itiri-inĩ rĩa Kanjuku Gatũndũ ya rũgongo. Athuri matongoretio nĩ Ng'ang'a wa Mũthũa makiuga atĩ mũtugo nĩ wa bata mũno makĩria amu nĩguo mũndũ. Mwandĩki witũ Werũ Mwangi na ndeto ĩno. Makĩria hĩndĩ ya kũrekereria anake 38 kuma itĩri-inĩ rĩa Kanjuku, athuri a ndundu ya kĩama maugĩte atĩ he bata mwana wa kahĩĩ aheo mwerekera wa mĩtugo na gũteithio gũkũrana ũigĩrĩrĩki ũrĩa mwetereire mbere yake, ta ũrĩa Ng'ang'a wa Mũthũa aratarĩria. Tũrakenire tondũ twĩna ciana nyingĩ, ona harĩa ciana ingĩ ciaruĩte tene ikaruĩra kũndũ kũngĩ, na nĩ cirokĩte gwĩturanĩra na ici itũ nĩgetha mahote kũgĩa mataro. Tondũ nĩ tũragĩire mataro, nĩ tũrarĩ na andũ mekũmathomithia ikĩro nyingĩ cia mũtũrĩre, gĩthomo, ũhoro wa kanitha, ũhoro wa mũikarĩre, ũhoro wa gũikara na mũciari, ũhoro wa bũrũri, ũhoro wa mawĩra, ũhoro wa biacara. Gĩthomo kĩu gĩothe nĩ mathomete, na makĩria mũno nĩ mathomete ũndũire wao, tondũ ona mũndũ ũrĩa aigire Mwajamila nĩ mtumwa. Thengia ya kũrua ciana ici oho nĩ cigĩte na mweke wa gũthoma maingĩ megiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ na mũikarĩre wake. Itĩri ritũ tũrarĩ na ciana 38, kwoguo arĩa maruire kuma mwaka ũrĩa wa mbere wa kerĩ ona ũyũ nĩ tuonete na kũu community-inĩ andũ acio nĩ mathiĩte na mĩtugo mĩega, andũ magatĩa andũ, ciana njathĩki. Anake arĩa mararĩ kĩganda-inĩ gĩkĩ gĩa Kanjuku makiuga nĩ maracemanirie na aria aingĩ a bata arĩa matũmĩte merirĩrie maũndũ maingĩ ma ũthii wa na mbere makĩria marĩa maumanaga na gĩthomo. Ndĩrakenete nĩ gũka itĩri-inĩ rĩrĩ tondũ athuri aya nĩ maratũnyitagĩrĩra na gũtũ keep busy na mathomo na nginya seminar ingĩ iria tũrathoma gũkorwo ciana cia andũ citirahũthĩra bangi na njohi. Maratũbundithĩria atĩ thaa ici kĩndũ gĩkuo nĩ karamu na ibuku, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ, weka ũguo nĩguo maica maku magũthiĩ na mbere. O mũthenya nĩ tũrathiaga seminar maita merĩ, nĩ tũroka kwĩna ageni maroka magatũcerera ta Kĩgoa Njenga, ndagĩtarĩ, chiefs, othe nĩ marokaga na magatũruta maũndũ mega na maũndũ mangĩ tũtarĩ tuona. Gũkĩrĩ ũguo athuri aya maugĩte to anake maraharĩrĩria ĩndĩ nĩ andũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene o kuma mĩciĩ-inĩ, makanitha-inĩ nginyagia mũingĩ-inĩ kũrĩa maraikara. No gũkũ tũramaruithia ngode na hakiri nĩgetha mwana ũcio athiĩ na kũu ona agĩthiĩ kanitha ndegũtuĩka mũrigo mũno gwĩ kanitha, nĩ egwĩkora atĩ nĩ arakoparĩti na maũndũ marĩa meho, nĩ egũkora nĩ atuĩkĩte mũndũ mũrũngarũ akarũngĩrĩria maũndũ na agatuĩka mũndũ kangĩona mũciĩ wake, tondũ kũruagwo nĩgetha mũndũ agaciara ithe na nyina na rũciaro rũtikanathire. Ngiribotera Inooro TV kuma Kanjuku Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 10, nĩ ngwenda gũkwĩrĩra we wĩ mwĩroreri witũ atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuona maũndũ mega makĩria, na we ũrahũra biacara onawe nĩ tũkenete nĩguo tũnyitĩte mbaru, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuonjorithania, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra kinya rĩrĩa harĩa mahinda marĩa Ngai agũtũhe. Na arĩa marutaga wĩra station ĩno nĩ tũkũmacokeria ngatho, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marutaga na gũkũ behind the scenes matonekaga na matakamenyeka tondũ matiũka mbere ya screen. Onamo nĩ tũgĩte nĩ ngatho mũno tondũ tiganĩo tũtingĩrĩ haha tũrĩ, tũtingĩkoretwo na mbica njega, tũtingĩkoretwo na mũgambo mwega, tũrĩ o thabarĩ-inĩ na no tũthongete na nĩ tũgũkinya. Tũngĩthiĩ tũnyitanĩte ũguo nĩ mũĩ nyũngũ ya mahiga matatũ, harĩ we mwĩroreri, harĩ we mwonjoria, na ithuĩ tũrĩ kambuni ĩno ya Royal Media na mũno Inooro TV. Twahagĩra nyũngũ ĩyo kĩrĩa kĩngĩkĩgiria hĩrĩ nĩkĩ niĩ ndigũkĩona. It's big.
big, it's better. It's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. My flavor fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. We, kimwana, hikora goko nyumba ni yakwa na ndurihite rent kana ukagura gwaku kwa Waraka Homes. Ati burotiko kwa Waraka Homes ona goko uraikara nio manyendeirie. No uri wiganire goko. Okaga kuonia handu ngigura hatuike haku. Kondo tikongi ni guku kwa Waraka Homes na mugunda niguo yo turugamite guku Thika Kirima Mbogo kuria turakwenderia buroti ya 50 by 100 na 345,000 only. Nacio title necio ici. Tuhurire thimu 0795 999 444 o ringi 0795 999 444 kana utucerere Ruiru Kamakis Naivas Building second floor. Waraka Homes wigwatire handu ngita haku. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na kirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma, micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery etari marehi guothe bururi-ini na marehi ma kahora kahora. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwigithia biashara-inĩ ya kwendia na gukombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Tugira iharo-inĩ na kuria kirabu kia Gor Mahia kire na itanya haria guthie na mbere na guthamaka gacumbĩrĩ-inĩ ka metha ya ligi nene gũkũ bũrũri-inĩ KPL. Wikendi ĩno makinyita ũgeni Tusker FC kĩharo-inĩ kia Moi International Sports Center ũrĩa mwena wa Kasarani mĩaraho ĩno. Anake aya rungu rwa kocha wao Charles Aknol magĩtabania meharĩria mao ma mũthenya wa ira makĩhĩta atĩ Tusker matirĩ na kĩndũ mangĩona thĩinĩ wa ngucanio ya ũmũthĩ. Gor Mahia mbere ya mare mbere ya Kakamega Homeboys aria ni akeri na point ĩmwe tu ende mare ogucanio mweke heri-inĩ. Kiumia muthenya wa kiumia ligi-inĩ no ya KPL Murang'a Seal makanyita ũgeni Shabana na the Korea St Sebastian. Our 7 national team players, I think that is only a bit of a problem because they did not arrive early. In fact, we are playing the game tomorrow and they arrived this morning, yesterday, and they joined the training this morning. And this morning too, because you have a game tomorrow, you can't train that hard. Na kore dia ligi nene ya Ngeretha wikendi ĩno mbĩtĩka ici nĩ iracokereria thaa 9:30 bande mena Chelsea. Hwaĩ-inĩ Newcastle megũkorwo makĩhinga na Manchester City na ningĩ kũrĩ na mũbira ũngĩ wa Liverpool na Nottingham Forest thinacara cia hwaĩ-inĩ. Wa Burnley na Chelsea mũkwenda tuonere mwena ũrĩkũ? Aya njĩrĩra ikũrĩa kawaru.
Ni njitagwo Gicimo Joseph tugukinyia hau mohoro ma Inoro miaraho gie na weekend njega kagia kwende tucemanie muthenya wa mwambĩrĩrio tabarĩra ya uge waku. Kwaheri.